Riu muthiti marugamite hau uguo aninitwo ni njohi na hiki ni ndahenania kana nĩ bori kirio ai gũcati mũtu ĩmwe ũbutwo nĩ ndĩrarengire wataruka nĩegũtũhe rũgano rũu ona mũbuto ũrĩa mamũtigire naguo rĩ nĩara nĩ ũke tuone we ukanaguo nĩ sawa icoke bunda ukanaguo tuone nĩgetha tu mori ciĩkaga mũndũ kara no mweke ũrĩa aiki no mweke mutumia arĩkia gũthiĩ rĩ nĩ ndacokire ngĩikara mũno itoete mutumia no nĩ ndacokire ngĩthiĩ gwĩkĩra ngirobu ya thitima rĩ mutumia akangĩma wetagwo Wanjĩra nĩ anjĩrire nĩ anyenda na akĩnjĩra mũico wa mweri tondũ arĩhaga broti ĩyo nyũmba ya gũkoma karumu ga gũkoma akĩnjĩra mũico-inĩ nĩ egũka abonyite Jimmy he kaũndũ ũtaranyita ũyũ nĩ mũthitima nĩ mũthondeki wa thitima ũyũ nĩ bundi wa thitima athiĩ kwa Wanjĩra gwĩkĩra thitima ĩthũku ni akiuga nĩ akwĩbara nĩ egũka mũico-inĩ no ndĩraigua erĩ mwarehire mũthuri kũu warĩ wa marigiti nĩguo nĩ njĩra ĩrĩkũ kana ĩyo mũthuri ũcio kwĩra nĩararire mũthuri ũcio akĩrara ũcio nĩararire tondũ nĩ twarekirie mattress metha-inĩ tũgĩkoma na mũthuri ũcio ũgĩkoma nake kũ na kĩmattress-inĩ mutumia nake akarire ndarĩ gwaku ndarĩ na rumu igĩrĩ cia mahiga ciarĩ na kĩoro we wakomire kũ tũtiagĩkomire na mũthuri ũyũ kĩrĩa sitting room thogithia itĩ sofa set nake mũtumia agĩkoma kũ bedroom rĩu rũcinĩ niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ kĩbarũa wamatiga kũ ndamatiga kũu we nĩ ũkora Ngai we tene tondũ Nairobi nĩ ndendaga gũkorwo no kĩona tu wega ũtĩre wendia kĩa 400 wona mũirĩtu nĩ mũrateithania nake wona mũigĩre wĩra nĩ ũkũmũigĩra wĩra na mbeca ta cigana 300 ũkĩbona 300 gũtibona igana ka family ciamani ya mũri ũgĩtibona igana ngĩruta mbeca icio ngĩmone bengi waruta bengi nyita tũgĩtana kĩbaca no kũu nĩ kũhũmũ ngĩmone we chema no he mũndũ 300 ingĩmũhe nĩna kahania no anjũragire Yedi mũndũ kĩndũ gĩa. We njũria ke to discuss hau ũguo. Akĩrĩ mũirĩtu we chairman. Nĩ ũraigua mũirĩtu ũyũ rĩ. Nake nĩ ateithagia mũthe haha. Nĩ amũheaga cai rũcinĩ. Na akaheaga kĩndũ nĩ gũkũhenia arakũhenia. Nĩ tũkũiga biacara. Nĩ kĩndũ amũhe rĩ. Nĩ gũtunya gĩgũtunyire. Rĩu rĩ mũthuri ũrĩa wamũhenirie ũrĩa ndereba wa Kibiki rĩ. Nĩ amũhirire nda na akĩgĩa kairĩtu getagwo Tamira. Wamenye we agĩkorwo we nĩ mwaka ũmwe nake rĩ ihu rĩu rĩtiarĩ rĩaku. Rĩtiarĩ rĩakwa. Wamenye yani thĩinĩ wa mũirĩtu mũkũgĩa ndũgũ rĩ nĩ akwĩraga ndakane yaku kana ti yaku. Kati yaku. Rĩu nĩ akwĩrire ahianire kahianĩrwo mũthuri ũcio. Aikia cio nĩ ta rũĩ. Wanyita ũngĩngĩra rũĩ-inĩ ũtoĩ gũtubĩra ĩ ũtagũthiĩ na rũĩ rũu 300 negerete mũhiki agũkuĩre na ti mũkaguo ĩ ona 300 ũtagĩkenegera mũtumia waku ona wa
tero kuruta muhuko munengere ni mbeca nyingi Ona mutumia waku. ona mutimia waku ni umurie niki utari Ona ndinge mune. ungimuria niki utari ni nguo umwire nguo ituthie gakugurire no ti munengere mbeca 3,300 akirika ya mugunda Ciruga cia muthenya muna ithire. ona mbeca iria 3,300 ona utangigitumira ro uguo ni mbeca nyingi 3,300 ona 100 thiini wa kũrĩa gwitũ ona thiini wa Kenya utakira andũ ingĩ mauna 100 Kenya na Kenya nĩ nene Kenya nĩ nene 100 marĩ mona na maitho ũguo macio na igĩtarwo bengi mbeca icio nĩ nyingĩ 3,300 na nĩ nĩ mĩaka mĩthiangu ici turatara haha Jimmy tiria arutaga wira ici ni ciea ciake no menye ni arutite wira wa thitima hindi rĩrĩ Ona igana rĩmwe nĩ kuga milioni 4. Ti mundu ni endetwo ni Ngai na ni akona muoyo tondu gutie andu aingi mangigia na mbeca ta icio akorwo ari muoyo kuguna ni wega itia muragire kaya ta ni mundu wa Ngai no we ndona haria cimukinyite riu wina kindu riu wina kindu urona ki ndutige kiugo gukinyio ndi muroge ngenda gukua Kenyatta milioni inya milioni icio uga inya ndithangire ho no iki ciekirwo ka cukari no na ngia ta iga ya cukari ga kilo 50 na ikirio na macini